Mutaro uyu wenjagwo na itanya ria gute kiguo na mai ma giko indi ndwarikire na gutiganirio kwaguo gucungiririe hathara nene. Ikiwa tunasimama tu juu lazima tunakaa kwa kazi yetu, lazima tukae tu juu ya bike. Ile kwenda kusema tunaweka stand, bike ikaruka na mimi. Mimi naye kwa sababu ya mimi mtaro na mimi nikaruka juu, nikaanguka kwa hiyo mtaro tu. Nikavunjika mkono lakini niko sawa kwa saizi. Aikari guku mararakitwo niguo ni amu ndwathondekeirwo njira cia gutonya micii na biacara-ini undu uria ucungiriirie o gwithondekera ndaraca cia mbao. Unatuathiri na kila njia. Sasa hata wewe mwenyewe ukiangalia mvua ikinyesha kwanza ndio kabisa. Huwezi pita ukitoka kwako wingi. Unaona hata sisi tunajaribu kujiwekea hizi mbao ndio tuweze kuvuka barabara, watu hata customer kama hapa wawezi kuja. Nira mwaka meja no macokire magitutigira mutaro ucio guo na twacokire kuruta mbeca citu gwithondekera nyamu ici cia ndaraca, gwetha fundi, kugura mbao na kuriha fundi nigetha una mundu waku oka kugura ri agakionaga ha kugera. Angi ao riu maugite matingiruta ngari ciao micii ni undu waguo. Kindu kiramakia muno ni mutaro uyu wi haha tondu ngari yakwa ĩ nyũmba ndĩngiuma mũno ngĩrĩ mũthũku koguo kĩrĩa ndingĩhoya county nĩ matũthondekere barabara ĩno especially matukĩre Calabash. Barabara ciothe cia exit nĩ ciekĩrirwo mũtaro gũtirĩ bara, rĩu kũrĩa tũrabindĩka tũthungũke nĩ kũraihu na maguta noguo mahambĩte igũrũ noguo na ithuĩ hathara na mũhugo witũ ũrathiĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte. Mutaro uyu ningi no urerikana kurugamia mai ma giko macungiririo ari muhera muru itura-ini na rwagi ruingi. Riu ngingira guku gwakwa rwagi ndirabindi gwake kiroko urakora ceiling nene ya white kuihurite rwagi urabindi gwakia mosquito coil o kiroko rwagi rurakorwo ruihurite. Riu moritie thirikari ya Laikipia gucokereria kuthondeka iutherie wega na yumiranie waki waguo. Tuurie mageri uria maguthondeka mutaro macoke mekire karabati barabara cia exit na mundu toyo nake ri abati kurugamirwo tondu ena family yake. Pale kwetu hata watu wanahama maduka yanafungwa. Shoria hii mtaro inatuadhiri na kila njia. Riu ona mundu warwara ingira wacairio nduthi utuku juzi twatwarire mutumia ungi haha na thina muno na tukutuku. Koguo no hoye county government through the governor matuteithie barabara ino guthondeka. Githui wa Wairimu, Laikipia.